Bretagwo uri mutheru no kindio mutheru nigetha hote kugoshithia your name. Yes. Mambo yangu na yako ikue sambamba. Oh yes. And kindu gikiraga mundu kana kia mundu thahota kumenya uko chonjo. Uko sawa. Yes. Rugi na kaci vangi nyoki ma jana ndramenya. Gikara muingi-ini nduri na kaci va ona na kuthini nduri ngina ringi ni witwiragia wakira ukona maundu maku kundu ratwikanirie weekend na aria muratwikanagia nao. Yes. Urakira urona ona ukorwo ari handu kona-ini ri presence yao ni iraguthahirie o tu. Yes. Ukorwo methea gatagata-ini kao nduki by the way kwa andu ukoragwo wi nao ona we ni wikirire we no horerete no ciugirire imatunua twao ri. Okay, you don't fit. No, you don't fit there. No le tondu mwina hau ndwamba kumeherera. Yes. No ni uraigua wega biu. Andu ani mareka atia? Ni maragutanga. Ni maraguthahia. Yes. And anyway, so akimenya at that particular time, if Christ was coming back, yes, you are going to go to hell. Tukigwa kabeta kambere. You are going to go to hell. I'm telling you, ito ndo gukorwo ati within our environment iyo riu kwi maundu maingi muno magituthukagia na ringi ona ti kwenda tondu Henry Kristo aigire atiri bata wa kwiririria muthoni thie buru thuroto Kristo augite naguo mundu wa gukuthi naguo gathie atia Kristo aigite we ndo aigire oguo aigire rukanatinde ukiririria tondu ucio wiriririe na uria wikite ri undu umwe riu the same riu it becomes difficult. Wage makwenda riri awakening rihe kwenda tondu riu kwiririria na ngoro riu haria gikoragwo ri Kristo aigire atiriri na maithori ti ogwo ngenda wikuonia ati guthera hari ona hinya guthera kuo kwenyewe ri we urugame turenda kurugama urute wira wi mutheru uga wi mutheru taru ngire wiriririe TV iria kathomeiye awanya muthie nayo tondu yarithia no rimwe aigire no muri the same atire bata uthindo gikate ati uria wiririirie ri ana uria wikite atia was gone full throttle into the actions na no akimenya wi mundu riu niko kwenda kuonia riu guthera kuo he mundu wa thi ri is kind of difficult my friend, is kind of difficult, especially twina maitho ma tukoragwo twina mo na kindu gitagwo tamaa. Yes. Kwa sababu kwanza ni tamaa na mauigui timo macio ni riu tamaa niwe tutongoragia wagikira riu gakiona guthera kuo kwina hinya yes kwina hinya tondu na iroto ikirotaga no korota kiroto giguthahi no komire wega no wera ngai na kiroto ni ndu tu obangaga kiri okurota nduri na control iguru ria rorore urarotega aya kamora wikite aya ni arota ogire muthau edi okay muthau regera rigi tikwenda sio kupenda hapana tondu nginyona maitho no yagia ni kuona na nginyona gukinyanga gukorwo ho riu hau wau ndakwira you are there and then you are on unholy grounds and or in unholy companionship. Yes. Irio kiri nayo. Okorwo no ureka ta no ratha. It is fair to be a righteous man na okorwo ate you are just a holy man. It's not a simple thing. No. It's not a simple thing. Ona iguo kirwo tukiari horo wa holy. I try to think we muhuro wa riwa uria holy no ngai. Yes. Mundu atinde ekwira. Ate gukwira uria withahitie. Ndona mapora tuhuragira thimu riu. Tika thiko igiri tutariti ndari na thiko igiri tutariti ona kana gakora ndita uni we ndi no kuona ogerwo kamwana ka ucia nda thigicagi ndamuhurira kanja ni anyitanite muno bas ni kwa avoid ya company ni tondu any time no muthahi aza ti ugo wena agikuurira niki Nake ina responsibility. Tene akiokire gukuonia ni akorana na irio kire ukorana muthe ndire inuka. Tawe hikanĩtie miaka igana na ni uroneka.
Ugwitigira ndwaingire intercessor ugwitigira ndigamo goithi ndukamwithahie tondu presence yaku ri nginyona meciria maku nĩ angiraga rĩngĩ akona ti matheru tũrabatara kumũkania tũra gũthini kwĩna problem agira ora kana intercessor wake hau akora hurire sai mwaka ahaza mundu ndota kuona na thahi ucio nĩ kwaria maundu matarĩ wega keikaira mukara mukorwo-inĩ angĩkana ũka Nairobi ĩno rĩu mũndũ ũcio ũka gwĩka atĩa na mũkĩra wagira Nairobi no wakĩonire mũkorwo-inĩ ũka gwĩka atĩa gwagũthera rĩ atĩ gũtuĩka atĩ wĩ mũtheru ũrute ũira ũcio atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũtheru kana ũrutagĩra mũndũ ũngĩ ha mũndũ ndingĩrutĩra ona angĩkorwo hana atĩa gũtirĩ mũndũ ingĩrutĩra ũira ũcio wa gũthera tondũ rĩu nĩwĩhagia nĩtwĩhagia nginya na njĩra ya gũtarania ona na gũtarania kwĩ meciria-inĩ koguo nĩ watarania ũrĩa gũtarĩ na rĩu nguonete na tũikarĩte nawe hau na rĩngĩ wĩ thimũ-inĩ rĩ ingĩmenya na gĩkaga wĩ mũtheru ndĩramenya ona nĩkĩ ndĩrathoma I don't know whatever you are reading or whatever you are seeing I don't know ona company yaku nĩa nĩ arĩa nao company yaku arĩa matuhũkaga ciugo makarekania ciugo nĩ arĩa maikaraga magĩcukanaga arĩa matũrametanaga kamũndũ gaka nĩ hori nĩ ũrathikĩrĩria koguo ũrehia na matũ matũ nĩ hia no ivo bata gũkorwo kũhia no ivo gũthera ti mũcetho mũthuri aza Olaigua mũndũ gwĩtwo Philip Kĩmaria akiuga atĩ ndeithia handane nawe rĩ it's not a simple thing we are sinners every day it's only that Christ died for us nĩgetha rĩu nginya mangĩ mahia ma gwĩciria tha cia Ngai kwa tũkinyĩtie ati kĩndũ kĩngĩ ni huruma yake Mwenyezi Mungu sio lingine koguo gũthera rĩ atĩ ũrĩ mũtheru ndũngĩrutĩra mũndũ ũira tondũ ndakwĩra ona tarĩ ũgĩthiĩ gũkoma wana ũrĩkia kũhoya ningĩ ũcoke ũtaranie kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ na nĩwahoya na nĩwahoya igũrũ riuge mwandĩkĩre hau ĩkĩra x hau what for nagia na kanitha-inĩ oh yes na kahinda kararĩ ho by the way rĩ na gũkũ ũguo tũkiumĩte na gũkũ icagi-inĩ nĩ mawĩra mararĩ maritũ reke twarie ũhoro wa mabiũ especially mũndũ agĩkũra rĩ nĩ kũrĩ mawĩra makoragwo me maritũ mũno tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ rĩ bara akwanyu ndĩrĩ kuona ta inyuĩ ũnjĩraga nĩ mwarĩ na kahũa nĩ ũgũkora atĩ ona kahũa kau gũkorwo nĩ mũthenya ta wa Saturday we ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo kũhurũka tondũ Friday no wauma thukuru Saturday we waigua kwabangwo mũbango wa gũgatua kĩ kahũa na okorwo ti kahũa kwĩna nginya ng'ombe okorwo ti ng'ombe kwĩna mbũri iũndũ cia mũthemba ũcio yani kulikuwa na makazi tu atĩ throughout gũtirĩ hingo gwakwĩrwo atĩ nĩ mũhurũkĩte gũtirĩ ũhoro wa kũhurũka na gũkũ icagi-inĩ by the way na ndiũĩ kana nĩguo kũhana rĩu rita rĩrĩ no kahinda kararĩ ho tũgĩkora nĩ ũrakoraga wĩra nĩ throughout na mũkarutithio wĩra biũ na he mũbangi na mũbangi ũcio nake akoragwo ekingi baba wanyu he was the king na rĩngĩ akabanga na akaumagara no he was not mũcĩ ndakora gwitũ rũrũ gwa kahũa rĩngĩ gakorwo nĩ kainga ingĩ rĩ Monday gatiatuagwo mwambagĩria gũtua rĩngĩ Tuesday na tondũ rĩu mũgũka mũtue harĩa mũratuire ira mũgakinyia haha mũkamaka harĩa mwatua rĩu kumagia rũciũ mũgoka gũtwarithia mũkũrutia Tuesday mũrĩkĩrĩrie Saturday ĩndo rĩu nĩ hĩndĩ mũhingĩte no okorwo mũtihingĩte rĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ thukuru ũgacoka rĩu ningĩ Saturday mũthenya ũrĩa warĩ tegemeo mũthenya ũrĩa atĩ mũthenya ũcio wakoragwo wĩra a lot of anticipation atĩ ndũgathiĩ thukuru ya trying to break the monotony ya gũthiĩ thukuru na ningĩ kweherera rĩu mawĩra nĩ kuona ũgacoka igua mũthamaki nĩ abanga rĩu Saturday kwĩna kahũa kareka atĩa karatuo kana nĩ mũgathiĩ kũrĩmĩra ndũma na ti atĩ ndegũikũrũka egũkorwo ho nĩ gũkorwo ho no ũngĩarorire wega mũthee wanyu rĩ nĩ ũkuona ndarĩ wĩra mũnene aruta we akuoya banga
ukore ne kamutitu araheria kana karugiri araceha na yu hito ndi nduma mureka the mwari mira nduma na mamu wanyu ukira mukiro mwana to ngau mutabotu na ciana ire ingi ndio murari mira no weri ena kigwa those men no, they were kings. No, those men. They were kings. Like participate fully. Yes. Participate fully by the way. Asa. Na wacoka igwa akira okorwo ringi tuge for example kuria murari makuria kianda ri. Ni ukora ringi kwina kundu kwina kindu ta mikegeria guo. Kwina mikegeria ukaigwa gwita. Ngania. Tabotige kuri mahau tabauke. Agwa tatu mikegerie no. Yes. Watu mikegerie ukamiga ukaigwa kuria tere. Okay. Wa miga wikiro ikonia no. Wa miga wikiro ekiro ikonia no. Ekiro ikonia no. Waka mikegerie ukekate. Ugekira ikonia. Ugekira ikonia. Haya hindo nake no arahura story ringi na mukuru waku. Toka no we arugamite we. Yes. Na we ne araikara gikuoro ta okurie niki nikuri morari mai we tareke ngurie ni kuri mirorari mina nduma kana ni guthikania urathikania ukihunyagirira neri ora handa we indo arakurio niki waracuhia agitinakiria tunini uguo niki waracuhia aratema uguo akaruba mwazo kabakia mathaa makuvira thaa mugwanja ni thaa mugwanja ni mureka atia murenda kumira ni murenda kumira mwakio indo ciothe mwacokaniriria o ruhiu ruria gukuite ni ruo kwambata na ruo na nyu mugikua indo ici ingi mwakinya mucii ri aikare nja eke atia aikare nja aria kamutiini Woigwe kindu kia mbere tandera imai na njagi makunywa ero waira njagi mamu anyu riko araingira riko kuruga ndio mamu anyu nake ni ambiririe rubia andu acio nao oe marigo na andu mairio kana cio na twaru baba anyu aramba gukarangirwo gatheri gatheri keho kwina gatheri no inyu ni uria muhutite ri mutigegeka gatheri giki atia gikarango mukwenda gukiria kiri inyu murangira giki amurugaro kumurugio giki amurugio mamu anyu nakiriwa kaingira riko nigethe atia athondeke gatheri no iko hiri mwakire na sister mukuru hindi ara gwa kiambate mbere no anyita yes athi akarugage agakarangage gatheri haya no agiko gutire mundu na ni mumana ku inyu othe ri inyu mukure githeri giake gya kurugarugio acoke riu akarangirwo gatheri wega gekirwo gathubu karameta ni tumaguta na gatunguru na tunyanya we wirwo nengere wiki atia ubutwarire bagiro goria ngai aiga eruguru amuti evomuine oikarite aracoka iko nyera no gukuna kwina mukorobia barika kuria githeri nake riu akaria gatheri gake na gacai riu kuma hau agetia mai ti makunywa aca na kirai kamurehera mai na kirai ethambe maguru riu no amenya kiria areka arethamba maguru to riu ni kindu thaa 10 irorete arenda gucomoka ri broti athie broti magathikiririe BBC akihenagia andu tondu ndi akoragwo Nairobi akinywa cai athie kuheria andu riu akimera goya mari na Moi te andu macemanitie na Moi akimera Moi anyua white cup roi weno agakimaka niangai maundu ya Nairobi atiriri mundu ucio ni twagicemanirie nake Milimani riu athuri ange makarigwo Milimani ni Kilimani Milimani ni nako riu kou amaikaritie hau ena nginyira citagwo nginyira nyamuga nicio icio akamahenia wega kindu thaa imwe na nuthu ri akawahunduka riu nioka agikora ngima ni ikire atia ni rugire heu ngima ni heu akaria ta mundu rathie wira baba wanyu ahiko ekereirwo tunyeni kando na ekero gakimaga tu pieces tugatinagio wega na ni aria mutwe broti
Nale mutwe na thubu na mutura aoka robo zi na rubita kindu na no wira mwari ngombo ya muthuri uri ko ucio agero ngima egutire kana nayo na no akiraga ringi tondu riu agitemerwo hakuhi nuthu ri ugeciria ni gukwenda muno akamitini uguo na guoko agakuongerera we ugakena tondu andu ageciria wangera wacia kimatina heo ugeciria baba yuru go sacrifice ara sacrifice ena mutwe narire mwena wa matu kana rurimi na ikombe gia thubu yes okire riu ringi the following day yes riu mukihingite thukuru okire ambie kugaya ki wira na ne kugaya muraruka ruko thae mwekirugama muti mundu utokiritio niki akiurega na wakavanjirie baba wa maitagiriria mai na muberethi toro baibu ndio haria gitanda kiri bareo adia agekira muberethi baibu tabu ire agoka agale iguru ndaura murakwadira metaga ogerio ni mai muthiegi muthie wira wenda kazi bwana yes maira matiathiraga asa soke umena kagope na komba ile kamuona gatiri mundu gatoi kekuona ni kakwaneirie ugwita ati mundu gatoi arore karutira gicoro yes roga thambirie kiugo na mutuguta mahuti maguka kuiga haria karakoma no nginya na kare nyeki tondu riu mahuti maria karara gatiretigia tondu nako ndukimenya twako twana atia tu na tu nyoka go babanyu arikia gwithamba maguru na gucenjia mubuto asa kikaingira kaingi kiria cenjagia ni sati no iguo iri manayo riu kiria ri kuria kianda ri ukaigua auga tanegereria t-shirt iria koragwo yandikitwo kiria kera t-shirt iria yandikitwo na fulana na onegereria hamwe na fulana bas aguvia akaharukia riu atwara kindu gitagwo ri maheni broti yes akiwa koria akiraga thuri uria tinda andu muthidi agitinda mugunda ndatinda tukihura hianyo na hau ndatinda tukihura hianyo no wicirie by the way mundu ucio wira uria arutite yes no agikiro ke iguru no atinda agiathana kou ndagiathana ne gutugutana na gutamatomato mitiko riu mwana undu ungi kuragia ni kiurugamite we warugamia ki hau no nginya hathire tondu rucio umenye tugathii kuria twagairwo ni cucu natia menya mugunda wegu magaku tondu wakoraga wena mugunda guruku no kwi handu marabanga thabari mugunda ungi muthi mugunda ungi wakoraga kore gukombora mukomborete I'm telling you Karo Wanjiro bana uruta kwa nyimbo cia Ngai heda ciana cia Israeli ciari matahitwo na magatwarwo kuria Babiloni. Yes, sasa wale wa Babiloni walikuwa wanawaambia tulikuwa tunasikia nyinyi ni wacheza muziki pale na sasa uwanja ni wenu uwanja ni wenu wakauga konyenyo rira wi down ni waja thigari cio yugua irokunyita yes urikata anakuwa kameme we tuchekeze venye mnachekanga huko kwa redio konyenyo igoni makunyitete ina vengu wakoro mathekie uguo niguo ciana cia Israeli ciekagwo indo ciarĩ kuria Babylon. Yes, the Babylonian walikuwa wanawaambia sasa ni wakati wa kutuchezea nyimbo na wakemera riu nyimbo icio twainaga ri icio tutingicina riu twi guku captive, we are captives. We are your slaves. Yes and life happens onokorwo ni wikoraga tumaundu tuu kanona wi muini by the way ni ukunyitwo muthigari akunyita anyita gacathi wathua mwire tanyinira riri karoibo gakunyendete arageta gwathoni we ukaigua hii gacathi iko wapi gacathi kutoka kuja watoro kwa OCS
mkubwa. Huyu ndio ule jamaa by the way mimi ukwambia. Anakuanga na ngoma mzuri sana. Akona wimbo ambao inaitangwa Adhoni. Wewe bibia mkubwa kidogo wewe. Wewe ngora cia trere. Tondu ni akomenya ri. Rego uteithiririo kareke kaundu kana kunyitira kaundu gatakire na mai. Gata holding water. Marendo mainira. Mema mutugo cio muno. Marendo wiki atia? Umainire. Na hindi ori hari ori na ndungihota nginya kuina ndungihota kunyithithania kiria. Ukire down. We down. Yes. Ukaigua na ndio ukoro mainire by the ukaigua munene ucio igapana. Hiyo sio anaiba off kwa nini? Ni mkubwa huyu ni Kwa nini anaiba off? Unajua nimesema akuja kusalimia sababu unajua unapenda nyimbo zake sana. Kwanza ile ya peli. Kuna ile ya peli ambayo anasemaga ile nini? Ari agethwa ni nane mogo na geko. Ajo makorago. You never talk to me. Ndivyo athina wao ni ule kule. Unaona ile wimbo ambao unasemanga agoje mpelekane ndio vaya vijana wasione ni kama amekutupa. Inaitwa aje? Hiyo wimbo inaitwa namna gani hiyo? Inaitwa peli. Hiyo hebu tuibie hiyo. Tuibie hiyo. Akagutha murago kaigwa gutha akaigira ndio eko ria muranga. Kaigwa murago wa gutha. Yes. Ukaona madam waigira. Madam. Unasema aje madam, kwa namna gani? Kuna ile accident ilikuwa pale, ulisikia pale Mkoyo? Kwanza wajana hiyo. Kuna accident, kuna watu wewe unajua Gasathi? Bana mwanga igana kuitondu eti moge kuyu. Okay, unaona huyu jamaa huyu? Huyu? Yes. Huyu ni mwanamuziki mkubwa sana. Ni kama Ken wa Maria wa kwenu. Kama ule Ken wa Maria wa kwenu. Ile vitu za Mutongo huyo. Sasa huyu ndiye anakuaga namba moja huko. Okay, bana mwanga. Ati? So huyu ni musician. Ni musician. Ameimba wimbo gani? Unataka akoria. Ameimba wimbo gani? Kuna ingine ile hata mkubwa unapataka anasikiza hapa, ingine inaitwa peli. Hebu atuibie. Wewe kijana hebu iba. Ndio banda mura kwera. Igora na wengo. Kwa mbona ndio twaliwo kwa. Twaliwo kwa mbona nani kweli? Kweli uragariurwo. Nikuwa uragariurwo. Yes. Ukaigua oria amefanya nini? Wewe ni magoga mtu wa duthi. Magoga mtu wa duthi. Yes. Na sasa ndio ako hapa. Lakini tutaongea tu na yeye. Tuone mambo itakuwa namna gani. Rudisha yeye kwa sel. Ukaigua ngoro ningi ya inama. Utho wako mainira. Na ile ro ira. Wathi kore zero rudingi. Wazamani ala munyititwo nao. Yes. Kagua jesi aberia ku na Gasathi. Wewe Gasathi turingithiria rore rwa Karori man. Wewe rika rwa Karori to tweke ati. Kai uratigera. Ithuone twamanyarire guku. Baka manyitwo ni gukua excess. Mwena huko. Bueno. Ogua. Kana metagirira ihinda at your lowest. Yes. Nirio mundu arakunyenya. Exactly. Riu niguo kana the same with the Israelites. Yes. Ida makire kure Babylon. Riu at your lowest ringire ukoraga andu a muthemba ucio. Ndakwira aria njui ni acio. Yes. Acio ndi moya acio. Acio ni makenagira uru muno. Na nikio mera gukenera uru tao. Otao. Okanagirira uru tao. Tao tondu uri. Kunyitire. Na ni akumenya. Wajoro tuika ni arakumenya bai. They are going to parade you. Yes. To parade you ona kuituika ati kwi munene nene OCPD. Na daima kuo. Yes. Oke hwaini. No ritwarwo kuri. No rigwa ni wetwo. Ugacia ni gukirutwo urakirutwo kana gukiuma ni gukiuma. Ukaigua mkubwa. Unajua tumekamata ile nini? Tumekamata ile unakumbuka ile accident uliambiwa ilikuwa pale. Tulikamata huyo lakini anakuwa mwanamuziki mkubwa sana. Sasa ako wapi? Wacha ni mwende. Ukagirwo. Wezi athie guteithio.
wezi athie kweka atiri huyu mkubwa huyu unamfahamu? Akaigazi mfahamu ni nani huyu? Hapana mkubwa, sikwata juzi ndio nilipata ukisikiza nyimbo zake hapa. Acha nikuwekee. Haiko na YouTube. Sasa bosi yako. Sasa bosi yako. Ni yeye. Yeye ndiye mwimbo hiyo wimbo. Ni yeye mkubwa, ndio maana nimesema lazima nimlete akusalimie. Hebu imba. Hebu zima hiyo yako. Iba. Kaulia YouTube. Anazita cia Njeri urira thimo. Ai tani akinya cigo tondu riu. Down. Agiri down. Kiama kirugam. Ati nimekulisha. Gacoka nginya nyumba ngapamba. Yes. No we ujira he customer akura gucerithiria utakoragwo na ihenya. Conmanship. Customer waku. Yes. Utakoragwo na haraka. Tondu riu ukiendagia botiki. Ethimaga nguo agicokagira. Yes, no nake ni mwega tondu ni aguraga. Koguo ndungimu dismiss oro uguo. Yes. Wacoka igua akua athie na mutumia aku nathie na kana gaku. Customer ucio utakorwo na haraka. Na macenjia kana ritwa. Na taraka nguteithie ngwire. Ni kuri andu acio ndi ndimenyaga kuria maumaga. Ona ngithindo kimwira by the way muhiku. They will still push. Yes. Na ko hena ira tugitaga the weak link. Ne akohota kumispoti by the way. Yes. Na ga stand akaruga maithenya-ini riu. Ekoingira tu oico akomenya ri. Customer utari na haraka. Riu no mwene botiki. Na gathie nginya na mwana. Yes. Ni kuri andu oru muno biu. Biu by the way andu oru. Tondu ramwira ukamwira I'm married. No problem. I will respect that. I will respect that. Mekora. I will respect that. Yes. Na maita maingi ukigasa ukorora kaundu kau goka uguo mundu aingira uguo pole pole soka aruta mundu gwake. Yes. Matikaraga. Asa. Riu soka kuigua ni aratumanaga nigetha ati no kana no macokanwo nau ira murume uri atigire kuria umire onake to akigeria muno ni atumanite akauga ndoi ni ngome iriku ya munyitite rĩu nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ kamũndũ kamuka ona mwĩra ona ndoi ni ngome iriku ikunyitite tha icio ndũ ndũraigua ndũngĩmũhota kũmwamũkĩra rĩngĩ ona ndũmenya ni ngome iriku ikunyitite kuri you know ni hari maũndũ mamwe wagwo gukorwo ukihe gĩtĩo. Yes. You see? Kuna mambo unastahili kuheshimu. When somebody tells you that I'm married. Yes. I think that should be an immediate put off. Kidu ugatigana na ugacenjia kidu gitagwo advances. Na niguo guku andu magirire niguo metereire kuhikio we na we kwene. Mundu we gwake kuraingira. We kwene na aire tu maraiga ni athuri maraga. Yes. We kwene. That's where you are. And you come somewhere. Kamo iguithia na no goko na tine uma gwake akauma gwake na kabutiki gathie na mbere o karona le nyumo le thiaga nake riu mwakaria kahingo mwakahingithia aigo agambia kuga ndo ine komeri kwa mujitite erigo tuma emissaries arataku now still even on the other side by the way. Yes. On the flip side. Yes. Niko akuri na aire tu by the way ona memo tigoro ucio kasi na simuthuri kuma gwake na ne kumuruta gwake na thama pio na muthuri ucio athame pio kaimana na niguo guku arume marenda atumia kuhikia anake na we we kwene. Yes. Nikuo winyitiriire agate ciana ciake na ndio gote agate nginya agacenjia arata tondu maramũretia ũguo reka ti wega wamwĩra ũguo agakumena aco akaiga mũtumia ũcio ũrĩa arachiti mwana ũrĩa ũrarutie nĩ akona mwanake akona nake ũkorwo US ena mũndũ akona
Era mura kwa ona au sio la kurutire gwaku sio akurutire gwaku yes era mundu mabangite nginya uria makuikania ati akoragwo USA aroka December. Let me tell you kwa maundu magi kwa marora gwo kamonero kuraihu yes no ningi kugigituika tondu andu makorwo ndagwetaga story kakwira mundu twateithiririe gutemuka ini kumute muka ini tukimuteithiriria mute ndona jitete tukararake plot you see atumia nao me maundu na guku mbaruko-inĩ mutumia na nĩ rũcinĩ nĩkuo arahũrĩra kĩ thimũ ndahũra nguo ahũraga nguo na kũu mbaruko-inĩ nĩkuo ahũragĩra nguo mũrũme nake rĩ nĩ Saturday kumbe mũrũme nĩ okerire wanyita no mũtumia ndoĩ wanyita mutumia ndoĩ mũrũme nĩ ekire atĩa nĩ okerire na rĩu akĩrĩ koguo nĩ araigua mũtumia akĩigua mũtumia nĩ amũkĩra thimũ na akĩigua nĩ araria mũndũ very excited yes wanyita akĩigua na gastori mararia na hena mũndũ mareka atĩa mararia nake akĩigua mũtumia igate niĩ ngahika no ũcio kũhenagio gwate niĩ nĩ ndahikire no the man had yakona gute ũngĩteithia mũthuri ũcio atĩa mara tuo ndathigire ndamũteithia tondu uria maragia nake nĩ kuga atĩrĩrĩ we uria maragia nake rĩ uria maragia nake tondu tũcokire tũkĩmenya nĩ childhood metagwo childhood what love acio na nĩ kamũndũ gakoretwo gathiĩte na gũkũ agagwĩtagwo anga atĩa wa bũrũri the guy had come back yes na rĩu ndakĩmenyaga mũndũ wake nĩekire atĩa nĩahikire na rĩu ũcio twateithagia mũte nĩ marĩ na kana yes we made sure even the baby went aiko ndurenda ng'ombe ona kamũgwatigana no aiko mũndũ araiga ndaroriria thimũ-inĩ araiga thimũ iku-rĩ nĩ business ĩrĩkũkĩrĩ nake gũtirĩ na we nĩo ũragagana ũrĩa magũikara wega wĩna mũtumia na mwana yes ona no ndĩmwĩre amũte of course even in fact there is a time that we met with that guy yes na gũkũ Limuru later yes I think after I don't know how many years I think like 7 or 8 years yes I met him because ndacokire rũngĩ kiuma brotio ndamake sure mũtumia ũcio ndũrĩ ndĩrona gagĩcoka abangire ũgĩthama Dora tucepanire na kande ona gũkũ Limuru yes and he was a very happy man yes he even bought me a very expensive whiskey yes yeah I remember it ngiara rĩu orae kono erĩ ũhikĩtie mũthoni coka igua mũthoni akiuga ati mũhikuri atakiuria ngehikio no ũcio nani anakwambia mimi nikaoleka mimi sijaoleka yes arera mũndũ na hĩndĩ onaye nĩ ũraigua wĩna kĩnyatha ngakorwo wokĩra yes karibu kana marotero kana ũkĩrĩte ukambokagaba ugweka wisa yes ugathie ndirica-inĩ no kaigua conversation no ĩrathiĩ na mbere na nĩ candid ukaigua ati ata ukaigua aigana kwa hata nimekumisi sana yes ndio nimekumisi sana kumikishwa andũ acio no mũndũ athiaga njathi athi mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũguo agacoka ũkagũthũkia mĩciĩ na agacoka na kũrũra me wana mũingĩ mũno andũ acio ũkora ona makĩhĩngĩcĩtie atumia airĩtu twaingĩ mũno gũkũ ona atumia acio ndimeyana thĩna ũkoragwo makahĩngĩca atumia aingĩ mũno ona angĩ makĩrutagwo gũkũ yes ũkaigua mũtumia nĩ arutwo gũkũ nĩ mũrũme mathiĩ na nja acoka oka na gũkũ ũkaigua nĩ araikara mweri-rĩ ũkaigua ningĩ akiuga ti tarenda gũcoka ũkamũria nĩkĩ unajua ule rafiki yangu alikuwa anaitwa Kata tushapatana na mimi sioni kama nitarudi kwa Saimu ndarenda gũcoka arenda kũrĩra thĩna gũkũ wanaocio pesa kuongelea childhood sijui what na ma first love macio
watu bure kabisa. Yes. They will make sure na ucio ru hatiri kindu kingeka asa tocokire twatuire tukigwa ni kanda yokite gathieja yari turete nja riu ngwiciria tondu wa reconnection. Yes. Na hindi wathie miaka 3 no gweterera miaka 3 life has to move on. Yes. Nitiguo. So the lady decided, let me get married. Ngwiciria ndeciragia uria gicoka ri nyagakorwa agacoka atari na mutumia. Yes. Riu nake endaga ma reconnect ambe amwe na kana Kakadeno. Kakadeno. Yes. No ni arenda gwika kindu gitagwo meet up. Exactly. Handu hape ore megwiciria ore mekuruta gitagwo atia kiria. Kitothe nyamu iciaragwo thi. Niko. Megeka. Carpet. Abe cirio mekuruta carpet ile ama square ya kiria. Ya maratathi. Ya maratathi. Mekire gitapa. Mekire carpet ina mutwe mwega. Araiga weti muhiku. Bali raka carpet kau. Kartati kau no, it was starting point for many. Of course, it is starter pack. Yes. Starter pack. Yes. Kaka kona black na white. Exactly. Kahana tutairo. Yaku muthoni niriku. Yaku niriku. Ni carpet ino igi ya ma Frafi. Isi maga girikenda na 10. Tokwaria na mamu anyu tondu ari ndigerekia mwaka uyu okinya gukorwo kwina mundu ndakoria tutigerekia mwaka uyu atahikite uyu aiko ni we nayo ri Frafi na starter pack ni ri iratathi no ogia ogathimerwo supermarket ni karego na kahiu kana magathi hala tayo no guthie kwanura mugekeri ekoragwe kunjitwo wega tiranio kuria thingo-ini cia supermarket. It's not a job. No, it's not. They don't start a pack. No. And why we mundu cio mukere mari na mugeko cio iratathi riu nugo mari nagu. Yes. Na hindi ore uroka gwa nduri muhiku. People are criminal. Criminal to kola. Aso mathi na hau guo macoka matore maragio tuko mundu ari mbere ngitinditheirie kariga gwandikitwo yakitie mundu atumirwo emoji cia kisi US atumirwo ma emoji ma kisi we wi hau we ta mugongo Ora kiga ati karona ni gaguka ati next year mweri wa gatandatu ni gagoka holiday ara makari connect makari connect tuna riu gicoke riu mundu akwire ati akane arathi akaku ni arenda guthie US enda guthie ma UK. I'm telling you. Ni aikaria thini mundu akwekirira na thiku ici by the way ungituika ati ona ni uko advise mundu they don't listen. No, especially where money is key. Ona ba ni mundu akamba koroka wewe naki right advise tondu wewe naki not even no ngumwezi go cia goro atia ndakigwa ndakigwa especially when it comes to mapenzi. Yes. Ati ni horo wa wendo ri maundu makoro ina wendo no ngeria kwa advise mundu ri ai ni marigagwo whatever you are telling them is what. Yes. Yeah, in fact they term it as nonsense. Marigagwo unasema nini wewe kifika ni upande wa mapenzi. Mundu ronete andikite uria aigire one son of Adam. Yes. For 3 months. Yes. Na akamweka na huyo binadamu akakuwa tu ako tu ako tu na kwa dole ka kwere ndio I don't know need me ya game ile mathaka bodo cia igete akaigatiriri macemanirie ona mundu guko guo gwitagwo gatherings. Yes, there was an event yet it was one of the top ranking musicians guko bururi-ini witu wa Kenya and it happened that we alikuwa na gigicoka akiona na mundu yes mathaa mathiathia na akiona ti mundu muru no mundu hana uria wekaga atia akiendaga ena material yendaga mundu ni akoragwo okay imagine
Ona tiga no kire ndukarakire twiciria ati nyina ngari ndari na mundu uria ciragia. Yes. No korwo we ona ndahana gatawe. Niko happen Kanona nyina mburu ni ari na mundu in her mind. Yes. Mundu ria angikatia angienda ohana nona kina. Yes. Kaingĩ na kaingĩ mationekaga tondu rugo gatagati-inĩ ri na kuo riu nikuo gũgĩũkaga andũ ta ithuĩ tukaingĩrĩra thĩinĩ mũcoinĩ wake tugatonya kũu thĩinĩ wa image yake. Akauga akamũiria ũrĩa wendete rĩ okĩte rĩ ambe hurĩrie kĩrĩa kĩoneka akũgerie na githĩ ndũkuona ũnyitĩrĩre kĩ mwaro ũnyitĩrĩre mwaro wajita riu angionire kanda akiona kanda by the makiambia kwarira my they even exchange the numbers wanyita na mahesia kwa makiambiriria riu ati kwarangagia wanyita na kanda eno and magicoka riu ningi mambia kwarangagia no amenya riu andu mathiao makiarangagia mugacemania mugaikarania thi muka have drinks kindu kia muthemba ucio and then riu gathie gikaga atia ikiambataga mundu agaikuria riu ukwenda atia na yoka mwera uria we kwenda ukwera mundu gwene kuga migikoro ni mege atia nimehingure nithiguo. And then it happened that ni agikimura riu ri we ni akoretwo na a very very big problem tondu in fact on like rentals ni tondu ni makoretwo na kashfa na mutumia wake na kuria mutumia wake umite ri thia mutumia ni well up mutumia mena indo na ni ahotete guthie nginya magoti-ini na akahingithia nginya nginya mbia account ciake cia muthuri cia mwanake uyu ne cihingithitie riu araikara ona cithagwo ki handouts riu mwanake ciake cia arata biru kuona na madam ucio tondu madam no megukwenda ona ugitindo ukimwira irithingi ndaiguaga batithikaga ri akiambiria kumuiguagira tha kemuiguira tha na rimwe kimwira riu hatikiri bata otindage na kuo marentos na kiria you just come over no anyita and the guy enjoyed at least 3 months of just happiness happiness atari kindu aragura no okire madam waraikaga ati okire na pair igiri cia nguo just 2 pairs cia igarurira na 2 pairs cia iratu and when the guy was leaving he had like 10 pairs of shoes in 3 months etereire account ciake atia cihingurwo and they used to have fun and be happy and who was footing the bills? The lady. And she's here online complaining saying that we are just like that four-legged animal because the ones the accounts were there were no accounts and the guy there were no accounts. No, there was not even a lady. There was no woman. There was no wife. There was nothing. Ono ni audere uki wake na rigetha menye kaundu karia funny. No, let me tell you, what goes around come around. Mathiri ati Naikuru mathiri Naikuru ri it happened that kuria mathire ri there was another lady oikade riku oikade no ni gold digger na me kiria me event ine okuma riri no uria ringi ukionaga ugakiuria mundu kwani niwe mnakuanga na mtu fulani no anyita wona ni uria mahana andu eri mari mokite me hamwe na mangitwa ni arata ni umenyaga heka undu to urata uyu no anyita maudu noigwa maudu mena guku Nairobi no ni mabata mathie Naikuru wanyita macemania na mundu we mundu uriku ucio mundu we mundu ucio mundu we mundu ucio na ndekumwira ekuhe another friend uhoro murata wa mwireti uriku uyu akamwira reke ngwire unaona ule jamaa uria ule ni moto wa kuotea mbali uria ni mwaki amwithite mieri 6
arĩaga na akanyua ndakora mũingĩ ũme nake aca arĩaga nake kathĩa na akanyua arĩaga na akanyua ũcio ũrona hau ũcio namjua kĩũndũ kĩrĩa njĩkire mwega mũno ũcio yes rĩu mũrata ũyũ waheo ũhoro rĩ nĩwe ũgũcoka heo ũyũ mũirĩtu ũkĩ ũhoro amũria na mũndũ ũcio rĩ nĩ ũmũĩ namjua kama si namjua I've been with him for the last 3 months namjua I know him yes he's very close to me does he work hapana walikuwa wanafanya kwa biashara za bibi yake na wakakosana bibi yake amefunga kila kitu akaunti zake zote zimefungwa lakini wako na kesi kotini anagojea akaunti zifunguliwe sio ambweli wege tagirire akaunti kahingoro tagirira maga gukira niki eterera kahingoro Iragi akirire. Aria mucene niki. Thokeria mundu uri oke. No kira kariu niki mundu akinyonyo. Ndokire. Na kuriwa kwa hali na mali. Ndokia. Eno ni Kenya. Nduri ni Kenya. Yes. Nenda itheru. Aza. Ona thaa even as you are speaking. Yes. Kuri atumia marafandia arume acio ndimenya makongoro icio ciumagana by the way view they are really funding them yes thinking that they will be light at the end of the tunnel na no igua atumia kana wandu angi makiuga kau ka mundu gakoge ni mwaki wa nyeki kau nio maugago kau ka mundu reke ngwire kau cio mwaki wa nyeki kandigire ngiri ya ngiri igana ubwendete ngijoka mwera runi He's supposed to be the other way around. Yes. Kuri arume survive goguo. But they don't work. Ni mwaki wa acio makoro. Mati urutaga wira. Niki homo go mahetwo ni ngoma. Gikaripio. Gora maikara thi. Oni o mariri okore ngire biru mena mundu ucio. Mundu ucio wani woriri ha no ne mbia iria netwo ni mundu uriku. Anegetwo ni uria. Gatirutaga wira. Na wira rutaga. Ani gatheru wega. Na mbia bagata husband. Yes. Ginya okari. Wali rizo sipuye mbia bagata. Ndagitomo iratu. Tikovugo. Asa. Ucio ni husband no dari kingdom making. No dari kindu. Maheni maria okaga na kwarume maheni maria mundu ucio okaga namo uria mahitanitie na mutumia uria mahitanirie na mutumia wake ona watumia bako bari wageria oigwa mundu mahitanitie na mutumia ndureka marikani oke arakwira kitu kia mbere macio nimo maheni mahitani na mutumia wake arenda anga kumwikirira thumu irio-ini niguo na ndariaga kuu na ndararaga kuu araraga mikawa-ini kamurau oyacoka kugundira kiria githiaga na mbere ri ni ukoragwo butangite bills yes ukorwo rugamagiriria mundu ucio na agathera muno andu acio baitha maita maingi ona moyana na mundu mugeni ukona ni acenjia pio nginya ngari ya mutumia ucio kirika uri konaga agagitwarithia agwe maigwirirwo wathano atumia ene yakwana akomboreirwo nginya nyumba yes o tumundu tu okithera baheni agakomborerwo nginya Ria thia akororerwo kana theru na nguo kuhutia nguo cia hurwo ke urathaka unacheza na hii dunia things are tough. Asafi basi AFC. Na sasa wakauga to let's bless this person. I'm telling you. Na varsity. Yes. Na varsity na kwenda kuga kinya miaka igana. Aza. No arora wega ekidu 47. Na ko na kera varsity kira. Igora ngedirie. Akakwire. Adu bako be fadi.
no akimea bathi riu okoni ta keki no nginya hakiri na cake matron nigetha gitindithie keki and all that riu yekagirwo handu thi na stage yari handu iguru o hanini hari hakinagirwo kirabu-ini no yekagirwo riu handu thi yes and one of the drunken members of the club fell on the cake. Yes. Etaraire gutinio abigimatiro lia kiaria ri kamuru gokia gitirenia na ndarama cia kirabu egegwa na wira mono cio kegiari yes. That one. That one was. Saitani eterera kona ihi. I need to make sure that these things does not go on. Yes. Yeah. And wakona no twachokire tukimerio na iguire. Tondu ndi akiguire thi. No sipu yateire. Gaikirie kigokora. Gaikirie kigokora ndonire andu makeo kou ina no makiriaga bitha thutha wakiria na gakinyitwo gakirutwo gagikio nja kana hau guti undu ungi no nginya bosa akorwo wira ari kiria gitumaithirio thaa thita cio tuko riria andu mariirwo ndo thaa ici nĩ mũkuona mũgĩterwo mahinda ndona ithirio thaa thita cio tuko na DJ akĩrwo kĩrĩa rwĩmbo rũrĩa rwakĩrĩa happy birthday rwa birthday nĩkarũinĩtwo anga nĩ ũrĩa anga nĩ mũndũ ũgĩtwo Diamond Harmonize kana acio nĩo mainaga nyĩmbo icio rĩu nĩruo rwĩkĩragwo yes rĩu mũgakĩmenya kwĩna kĩ kwĩna birthday ingĩ gwakorwo nĩ mũndũ ũra surprise wo na mũmũ surprise. No, that was not surprise but he got surprised. Yes. Yeah, she got surprised. But there no horo wa plan ne maigirwo nginya handu maceteirwo haria megũikara aria mena birthday. Yes. And the most unfortunate thing no how we were ndakwira there was a guy who staggered na icoka akihura keki o kindu gitako kirore gikigokora akimigura kigokora kigwa agijito agikio ja and the band continued and then riu kiria gagitigarire andu nikio mekire atia maheire na no atindirio ni undu cio wa makirie tigia kurengwo kiria atia. But the birthday girl, yes, was very unhappy. Was very unhappy. It could give it to no combat to ya bisa wega ni kidaga bisa akikirengo ko yo video saitani nake ri mathaa macio ni gocithagia muno na the lady was given money, yes, by the drunkards. But I was not one of them because I even didn't know that. I did not even know her. No, you don't give money because you know them. No, I don't give my money to strangers, my friend. No, that one is sex. No, I ain't. Then you are not intoxicated. I ain't. Hata kama nitakuwa. Yeah. Yes. Even when I'm drunk. I cannot. He going to walk mwaro mio kwa sababu MC na kahana ni arauga no kwenda kurathima our sister. Andu manyo bako maria rwari tondu wa riri andu hagiturigite guthira ka mundu kangi kakero muhiki urahura ngita haria mbere akimuhebia ndonire gokira agithie yes akiruta ngiri igiri ngona kamunengera kimuri wa munengera tukunyua ki amunengera niki and I was expecting me now to continue buying. I stopped. You did not buy money. I stopped. Yes. I told him, boy, you just go and ask for your money there. Really. Uraken stranger biati aena. I go best as you know. And it will make she's not the first. Yes. Yeah, and you cannot just be removing your money and giving your money to strangers. Yes. And it's already not going to kwena kiria. Kwena mundu rahura kwena birthday. Ona gwini kura haria tukinyaniti. Yes. Egukora jike no cio na birthday jero na muthoni. Anake mekira kirafu. Na juge ona tatuyaga mbica wega. Besa igitio ndage kuruta.
Ora ndekũnjĩtĩte. MC agĩtinda akiuga ona athuri arĩa maikarĩte metha ĩrĩa ĩ harĩa. Kwenda ũtuorota tũtigũkĩte gũkũhotha tũgũkĩkothera mbati.